Mũtukanio wa nyĩmbo, ngemi na ndũhio nĩcio ciatinda igĩthamaka mũciĩ-inĩ wa ciana wa Huruma wodi-inĩ ya Olkeri Kajiado ya rũgongo kũrĩa amemerekia a ceceni ya Inooro FM manyitanĩire na ciana hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ ũkũngũĩri-inĩ wa mĩaka 22 kuma rĩrĩa ceceni ĩno yambĩrĩirie ũmemerekia wayo. Matongoretio nĩ Benjamin Wangarĩ, amemerekia aya merahĩire ũmemerekia wa ceceni ĩno makĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũkinyĩria mũingĩ matũũra-inĩ ũmemerekia wa kũmanora, kũmamenyithia na kũmacanjamũra na njĩra ĩgwete. Ũguo ithuĩ no gĩkeno kĩnene mũno ciana icio ũngĩcirora gũkũ nĩ ikenete nĩ tondũ wa wega wa Mwathani, na twĩrĩre amemerekia athikĩrĩria aitũ oro ũndũ ũmwe na eroreri atĩ tũgũthiĩ na mbere kũiga mũthingi wa ũmemerekia witũ rungu rwa Mwathani na rungu rwa gũtigĩrĩra atĩ nĩ twaheana kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tiga nĩwe tũtingĩrĩ hau, ithuĩ tũngĩkwĩrithĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwagĩrithia tabarĩra, nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwagĩrithia mohoro, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũrehera nginya mohoro o hau ũrĩ, mohoro very local tũgũthiĩ tũgĩgũkinya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ Zipporah Kamau ndanahitha gĩkeno gĩake agĩtarĩria rũgendo rwake ũreri-inĩ wa ciana ici na ũguni wa icera rĩa ceceni ya Inooro FM mũciĩ-inĩ ũyũ. Na niĩ ngenete mũno, thank you for choosing gũka gũ celebrate your 22 years, na Ngai amũrathime na amũhe mĩingĩ mĩingĩ mĩingĩ, Ngai amũrathime mũno. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai mwanyitĩra itemi, na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũheaga mũthĩni nĩ Ngai akombagĩra, koguo rũrũ nĩ rũni mwaheana na gũtirĩ rũni rũtarĩhagwo. Nĩ igongona rĩrĩkĩrĩire na gũtinia na kũrĩanĩra keki na ciana cia mũciĩ ũyũ arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mĩaka 22 ya ceceni ya Inooro FM. Ceceni ya Inooro FM nĩ ĩmwe ya ceceni iria cirĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũciĩ-inĩ wa ciana wa Huruma Olkeri Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie.